Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 30 matanya maitũ nĩ mũkĩrire wega mũthenya wanyu nĩ wanjĩrĩirie wega nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV nĩ njĩtagwo Michael Njenga mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka mũno Mũgithuretwo Express Jabawĩra kũrĩ imweretwo Uhuruto kũrĩ ngĩretwo nĩ Gaitũ kũrĩ aini kũrĩ andũ anga marigiti nyingĩ lobbies nĩ nyingĩ mũno andũ marakira handũ ũguo makĩrĩa nyama we urona atĩa machio okay ukamukora na kirori harĩa Kangoco mũthenya ũyũ no andũ akwarĩria andũ angĩ marathiĩ ciana no gatuge ona makĩruta lobbies ici irĩ nituĩke scientific na iteithie mũnene tũkũmĩra ũguo to mĩkerenywa ũguo ti tondũ no mbeca no ũmũthĩ twĩna atongoria mũthenya wa ũmũthĩ tũkarĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ wethi na kũmathĩra mũthamaki kura thĩinĩ wa tutho wake na kũratuĩka no kuoneke kura milioni 7 kura milioni 5 kura milioni 6 no rĩu kĩũria nĩ atĩ gĩthurano gĩa 2007 na 2013 na 2017 nĩ tofauti ũngĩrora ũrugarĩ ũrĩa warĩ bũrũri ũyũ 2013 rĩu ndũrĩ kuo andũ nĩ marageria rĩmwe gwetha mwago wa ũthamaki rĩngĩ makawaga makona ta hii mwena wa mũng'ethanĩro matũra mao ta monire maũndũ maingĩ gũkĩra mwena ũyũ na nĩkĩo twĩtĩte atongoria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mam Mary Njoki Mbũgua no tũmũĩ mũtumia ngatha nĩwe nyina account thĩinĩ wa Naikuru arĩ thĩinĩ wa ikundi kĩa Uhuruto Express nĩ arutaga wĩra nginya Inooro rĩu no na rĩu rĩa ndĩkwĩra ngoro ndĩ governor kana president wa Kenya nĩgakorwo kwĩna predecessor Mary Mbũgua geithia eroria Kĩmũrĩ Inooro TV nĩndamũgeithia mũno inyuothe harĩa mũtũroreirio mũthĩ na ndenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Inooro nĩ ũhoro wa ma nĩ ndatũraga gũkũ ndutaga wĩra gũkũ ũguo nĩ kuga atĩ kumagwo nĩ gũcokagwo na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno nĩ tũmuonaga niĩ nĩ ta ndindaga na inyuĩ handũ hothe na rĩu ndĩkĩrĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa gwĩtwo gũkũ nyumĩte Nakuru County njĩtagwo Mary Njoki Mbũgua ndĩ nyumu njĩtaga mũtumia ngatha thank you na kanitha wa PCA ndĩ wa kanitha ũcio wa PCA nĩngwendetha hau asante sana ningĩ twĩna Gladys Chania nĩ arũgamaga gĩtĩ kĩa nyina county Kiambu tũgũtuĩkaga atĩ gũkĩgĩa na mathogothanio marĩ maingĩ mũno no ũrĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Uhuruto Express geithia eroreria Kĩmũrĩ Inooro TV eroreria Kĩmũrĩ Inooro TV nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ nĩ Madam Chania ararũgamaga gĩtĩ kĩa Women Rep Kiambu County ndauga ũmũthĩ tumũrĩke biũ na ndigwa andũ makĩgweta kanitha kakwa tumutikoĩ wega nĩ wanjecira wokovu we namba cigana tata mũrĩithi wa Kang'ara yaku nĩ cigana yakwa nĩ 144 mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya okay ningĩ twĩna MP Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Kĩharo na kĩhotana na tigiti wa Jubilee akĩrora gĩtĩ gĩa Senate geithia eroria Kĩmũrĩ Inooro TV thengiũ mũno nĩ ngũmũgeithia inyuĩ erori a Kĩmũrĩ na Inooro TV ĩrĩa twendete mũno nĩ gũkorwo nĩ mũratũthikĩrĩria ngamwĩra mwĩ welcome na ngakĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Mũrang'a County ĩrĩa twatinda mwena wa kũrĩa Kaũndũ-inĩ Kandara mathiko marĩ hau twacoka twagĩthiĩ Gatanga na mũthenya ũcio ũngĩ twakĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhoya Kangema rĩu kwĩna mũgomo wa ndagĩtarĩ na rĩu nĩ tũgeragia tũgetha arata aitũ tũgathondeka free medical camp ũkĩgeria ũkĩnyitĩrĩra andũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ wĩhũmbu mũthenya ũmwe ũndũ ũyũ nĩ ũgũthira nĩgetha tũtigatinda tũgĩboca gũthondeka free medical camps no tũrakĩrĩ mwena wa Kĩhoya mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa Kangema Michael he kaũndũ karangenirie mũno mũthenya rĩrĩa president ararĩ kũrĩa mwena wa kĩrĩa kana Kĩrĩnyaga athiĩ Kĩrĩnyaga rĩ ndona kaũndũ karangenirie mũno kũu ndora mbica ĩno rĩ ararĩ na ndebe igĩrĩ ũngĩrora mbica ĩyo nĩ ũmĩrore wega na ũrore ũrĩa arakĩrĩ na nĩ tũkuonio hau no ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũno rĩ nĩ
mutumia gwetwo Martha Karua ati ona ewakia yake uria ewakia yake ungirora mwena uyu ndanoka ekirite party colors arokire mundu neutral mundu woka kwariria andu a Kirinyaga and she was very settled yarangenirie muno no cyo gwese ni gwo gimori atokwenda thiini wa kindu gigwitwo siasa ati siasa isi korosi ni siasa siogima tondu onarugama haria ndanarugama haria kwanje kuga kiama giake kiama ki arokire we mundu decent na mundu very settled gwese ni gimo munene muno ono kirikana twigire ati netone muthamaki athie kiama kia na Kenya na kio gushuka tukiuria tondu riu ena candidate thini wa Kirinyaga ni atia egwika na we president athie we arahoire kura ciake na rakiuga ati akauta wira na uria ugathurwo no uria kura ciake itakaigana ni akamuhe gite kinene thirikari ndeigwa hehega na muno hari ona nginya atumia ati Kirinyaga ni gatuhe governor wa mbere iyo ni automatic ni toyete wage na governor ukora bugeno irarikuo kana wathani irarikuo tutira na governor ono omwe tutira na senator ono omwe tiga aguthuke na onaria marari deputy ni marathinitio muno baikori twenda kwaria uhoro wigie tutho wa muthamaki na neho Uhuru Express iragiuka ni kura nyingi muno ikoragwo thiini wa tutho uyo na thutha wa githurano ni kwageire na mateta maingi umwe ukatuka kwena hapa thi na gagucia nikio gikundi giki kia Uhuru Express kiumeretie ona korwo kwena kiuria kirorio ati nao ni maricoka kuria magoire wakorwo ari mumbungeri ni ugucoka unyite mbaru ucio mwarugamaga nake kana uguthie bururi ungi iyo toy kai wakorwo ari governor ni ugucoka ku warugamaga wikire kambeni ucio umere umai ni ndetekira handu haguthie bururi wa geni yo gya tumurie ciuria icio tondu angikorwo president akahota ikaringana na turnout ya tutho wake tutongorie maiki ni gukoretwo kwina ogwo twakiuga megithi iganona na ciuria nyingi gakorwo ikiurio na hihi Shania no tukurie we niki giki gya kwikirire nginya ukiona kava riu thie nyingire Uhuru Express ya Uhuru kana mukerenywa tondu kwi mundu ngiuga ni kwirirwo mwereirwo Uhuru to yajirio ni sitting MPs ta Honorable Bogwa uyu wi haha aria mararugamite maragwa na maroiteine isi like now ni ararugamite na ni aragwire no mubunge women rep wako wana Ikuru nio majirie Uhuru Express riu na ithwe ara turagwire ri no gya tungi support mwena uyu wa guthi wethera president kura tondu ni turagwire na twaga guthi wetha kura tuwikara nyumba na yet twina followers na twina thauti ya gwetha kura no kuwetaga ciungano nyingi ndicite ciungano icio lobbies ila cirethera president kura kwina kiungano kia mbere iko sawa no ko ni home kangatari mbere iko sawa ni aria mena Jubilee nominations ticket the candidate yake a Jubilee niyo ugiro amethini wa mbere iko sawa na Moses Kuria Gathoni wa Mucomba riu na ithu tungiwa nituraguya tuikare nyumba ri ni kurio mworirio mugat support ka ni kuita asa ni kuita na nimekio undu mwega muno na ithu agitutara thini wa bunge na twagwire na giturama support kogo kuna mathie na turahota guthie tugathie to no nginya ukorwo wina kabeturu no nginya wirutire wa guthie gukoma hatire no horo wa ni kwirutira biu kamutathimire nutha nomination na iguo kiama kia munyani tutigithe na tutonete othamaki tutugite kira tondu ukiuma nyumba guthi kurugama uthiaga tondu ni wihaririirie gucinda na tondu ndona cinda na gucinda kurutia president nginyagia thi na tondu ndona cinda no nginya ngina president na kenya na kura cinda wacho kira support Gathoni wa Mucomba reke juge ya ndira support Jubilee tondu Jubilee nikyo kiama kira Gathoni yari na nikyo kiama kia Uhuru ngi Uhuru na support Jubilee down support roho kiudutho tuothe igekabuini kimo tondu gutire higo ndia support Jubilee na ndira support candidate ya Jubilee okay Mrs. Bogwa
harira kiugo ati tuke kureha na uguo Grady Chania Madam Chania ugane atiriri tariu we warugamite kuria Nakuru County we no wacokire kwira andu nijue ndari na arumiriri thiini wa Nakuru County tondu kwina thina umwe andu maroiga ati angikorwo Mrs Mbugua ni kuyo airwo iherithia riri ingiherithia Jubilee ne kwaga kumera yuka muri muraigwa uguo kane governor na mutire muroneka mugicoka kuria mwarugamaga kuhorohia uhoro kuga atiriri ni tuwe kwari na maitia maria mekikire no mumenye gitikia muthamaki nikio kina bata turamuona mwena gukuja tukamuona hihi mwe Nyandarua mwikina Ngovu ne jone gutariye kuria muthiete muti twaigwa mugicoka tondu mutire murarakaruka Thank you muno kiu ni kiuria kiega muno Mr. Waihura reke njuge ati ni ndu wa Nakuru County na ndarugamite Nakuru County na 2013 ndio mwe wale mahetwo kura nyingi muno wire tondu hetwo 400 Nakuru County riu 2017 eno turarugamire ri uhoro wa ma na andu othe ni njui ni maraigua na ni moyo na inyu mundorete ni ati githurano giki gitiari free and fair kwari na thina muingi muno ukora muingi muno na gutie mundu utoe uguo no riu ithui aria tutahitukire ri undu wa mbere ithu turi agikuyu na turi bururi uyu na bururi uyu we bata muno gukira mundu umwe na ni twaikirie ritho kavere na tukimenya uria gikuyu atwiraga atiri cira wa kirimu ri utura kiharo tutingituro hau no mwaka twikie maitho turore ciana citu na rurire rwitu na bururi witu uria twagikire ri twaikarire thi aria tutahitukire turi andu 16 twaikara thi tukiurania atiriri no tugitinde haha inyue muri bunge na ni mwago wa nomination no tugitinde haha tuge ati gukihitio gugiko acha ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ na nĩroga mahindi tũtirĩ kũu wathiĩ tũtirĩ kũndũ twathire rĩu twarorire mũnene witũ wa bũrũri tukiuga twakira ũguo rĩ atĩ tũtinde tukiuga nĩ twahĩtĩirio nĩ kweirwo ũyũ ũkorwo warĩ kuo rĩ ona andũ nĩmekũrigwo atĩ nĩkĩ tũrauga ithuĩ na tũrĩ andũ agima rekei tũikare thĩ twĩcirie ũhoro wa rĩrĩ wa mbica ĩrĩa nene tiga rĩu tũbica tũtũ tũnini mbica ĩrĩa nene tũgĩikara thĩ tũkĩnyitana na ngwenda kũmwĩra atĩ anga kwĩ ngurubu ĩnyitanĩte na ya bata neno ya Uhuruto Express andũ 16 ona kwanja tũroiga atĩrĩ nĩ express tũrenda mũnene agathi express to State House ĩtekeretwo express rĩu twagĩikara thĩ na twanyitana rĩ na tũkĩambĩrĩria gwĩciria atĩ twĩke atĩa twambĩrĩrie kwĩra andũ atĩa rĩu ta gwitũ Naikuru niĩ ndĩ wa Naikuru nĩ tũkĩte Naikuru na tũracoka kuo rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ twĩ Naikuru o kwĩra andũ atĩrĩ umĩrai nigetha tugathura president witu aithu turi andu neutral ungimaka muno tondu tire mundu ungi turagweta ithu twina bata muno na president aingira tondu aingira bas maundu maya mangi matikire ma angi moraga uria mekwenda aya angi turamera atiri o mundu ni acaria kura ciake na guti mundu turathura ithu twi neutral gutire mundu ura na gutire mundu turoiga ati turenda ng'ania kana tutirenda ng'ania ithu turenda president aingire na andu ni maratuigua ni ona ndenda tiga mwikoro guku studio ndenda mugoka muthenya umwe muone uria andu maroimira na uingi na uria marakenio ni uhoro ucio na tukona ati vio president witu ni ekuingira kamo ingirwo niguo ati mukona tari we na andu aria makwete kura nyaingi muno na mario kuo hihi mukaingirwo niguo ati andu aya mahota gwiciria tondu ndukiri hori tigana na kete niguo ucio ni uhoro wa ma niguo tweciririe tukiona andu aria matuikiirie kura ri na aria me mwena witu ri mahota kwa gukoimira kungithi uguo ni twathie uru tondu munene ni akaga kura tukiuga ati tutonye thiini na tuthie thiini wa timu eretwo Uhuruto Express tunyitane tuthie tukiraga andu umirai mukoimira na murauta mbeca kwa Mrs Mbugua tondu riri mutite taru mutite matura maigana na nducoka ninge muhuko na tiwe giti uretha na kiambano gya kunyaririre atiriri no muhako vange maundu ithu turi andu a mubango ona tugithie kiria campaign ri mundu ni avangaga kamenya ati ici no utigie ici no weke uguo riu ni kwirutira tanjira atiri nu ungihota kuri handu taci
taru imenya ndarwa umuthi andu 16 ri no ungiota kumareha guikara kou na mathaa macio na marare kou ona riu muri andu agima muno na rucio mathi na ikuru twina ikuru thiku igiri okay ona thirikari ndikumenya ingiruta ku mbeca icio na niguo twina maundu maingi thiini wa bururi uyu kuri handu acio 16 magithiuruka mariho mathaa na kwa gukoma na irio katai kwirutira ni kwenda president na kwenda bururi uyu witu iroko akangata ije muratwika iko sawa nembele na temo hetwo mukerenywa no kuita mureri niwe muraigua wega asa uthio ndotocio uthio mbeca tuhetwo wa mbere ona tikira mundu thia thiini wa musafara ucio kaingi moka gwitu niguo kuona twathi koguo taru ni ria ri ukunyona thiete nja wa county fact thie ndathi gufuata mbere iko sawa nja wa Murang'a kuria ni thiete ni ria president musafara ya president Ramiri taru ndari Kirinyaga koguo ni akwirutira na rimwe rero gititwo ni anene makwira tutware handu fulani taru ni ndirathiite Kirinyaga no ni ndirona mahitia maya ni mareka wega na wega wao ni wa mbere matia defected matia thire kurugama na ciama ingi na muno mo wega matia kurugama independent koguo ni maona ni andu loyo wi kiama ona ni korodo rio Ngai ateithia toya thirikari to ni tukuoya Uhuru mena Ruto mabe ma consider andu aya thini appointments na maundu mangi na ugo mareka ni wega tondu mena political talent mundu guthurwo wetha ndagathurwo hindi gikane agathurwo ni mundu ucio ndungimuhuthia ena political talent niyo ikindu gitagwo kwariria muingi ena art of public speaking ni kindu githomagwo ugitathomagwo ugo ni uria mundu ethaga kura so whether ni agwire kana ndagwire to me the fact that ni kwende muthenya umwe out atakuingira kana hinda ingirire kwa tata my friend haha no ukora na ni athia kg offer for giti ucio ni undu mwega na gukorwo kwa jamati ya defective magiri kurugama independent kana nacia maingi kaundu kau ni kagire kari wandu na Uhuru ni nigwa akoretwo akiuga ria rukire Murang'a ni athokeire ngatho muno mundu ugwetwo Jamrick Kamau na ruge Jamrick ni ekire wega ni kwaga guthike makingi na akiuga wega ni akamuri wandi oyo utongoria na bishe ni bishe ria akoretwo akiuga taru na nyende nginya ukompie uria president actire Murang'a no ria actire Kirinyaga Murang'a president are very clear ko endorse ado a Jubilee akauga Kang'ata Sabina ugwa aikrokete no ari Kirinyaga ni agwa ni daneko uguo niki tondu ado ya gemena kiama mundu tamatha karwe na kiama fulani na kiama kio kina agreement na kiama kia Jubilee masapotane no mundu independent ti uguo ucio ni mundu koragwo wija wa system fi koguo ni kio guti andu na president akiendorse mundu independent koguo geko kiria ya mekire ya gwitikira wewe ule gwathire whether she of course ni maki hadu taretekania na hani not the fact that mari maintain to the party iyo ni kaundu twagia to celebrate to kenerere na to support Kang'ata leo koro nominations cia njagari niko grena thina toy wele ule gureke to feed forward to githie na mbere nominations itisho ciara gitango giki asaka gwire for the first time kuma gwishiria tosoka democracy mwaka wa 1990 or thereabout tutie twakorwo na githwano kiria kina njamba nyingi ciarwa wenyewe kwa wenyewe tokegwe muhuano ta Nairobi Sonko makimenyana na mundu ugwitwo Kitakene thiri acio ni andu aritu giciasa Mwangi makimenyana na mundu ugwitwo Jamrick acio ni andu aritu giciasa Kabogo makimenyana na mundu ugwitwo Waitito acio ni andu aritu giciasa Kang'ata na Kebi kwa muhuano no understand ko genda kwagio ate kindu kiu kirerikana kurari ati na nominations unfair ni kia maheni no kiumanite na gukorwo for the first time andu aritu giciasa ni maramenya isania na gitumi maramenya ni ndu kania nawe na kagwe gitumi maramenya ni gutirari na iti cia gavana mbere koguo ri gutire na opportunity kwa muhuano handu ha mundu baba yao guthima na hinya nau akabogo hari andu mangikararia na nĩ wega Michael twarie biũ kimuri ni atiriri witikitie nominations ciarĩ njega
tondu ndaigua ukiuga ni ciarĩ njega cia Murang'a kana ciarĩ njega tondu nĩngĩrire kĩama kĩa Jubilee ciarĩ njega tondu kengere ũndũ ũmwe one niwe nĩ njũĩ arata aku aingĩ mũno na niwe ĩ mũndũ ũyũ atoi kengere ũndũ ũmwe one andũ aya mauga nĩ mairwo na me haha nĩ wa ukiaria umenye kwĩna ngoro iracakaya mũno mũndũ ũyũ no aririe cia Murang'a mũndũ ũyũ well niĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ciama ũhoro wa nominations generally na ngore ũndũ ũmwe one andũ aya marĩ supposed kũrehe agents gũtirĩ mũndũ wamagirĩtie magĩe na agents na aingĩ ao marĩ na agent number two aingĩ wa andũ aya maragwire nĩ andũ marĩ incumbent incumbent nĩ akona kĩndũ taga advantage of incumbent mũndũ ũcio tarĩ mũndũ ta kwa mũhuano ta Kiambu tondu kĩrĩu ndĩrarora gĩtĩ kĩa ndĩrarati kĩndĩra incumbent no understand tondũ nĩ na ngwĩre for sure kwa mũhuano kwĩna andũ njũĩ marekagĩrwo campaign incumbent nĩ andũ kwa mũhuano ta provincial administration nona mũndũ ũcio ena advantage gũkĩra akona athirũkire ngari cia njike koguo wĩtĩkĩtie nĩguo twehere haha wĩtĩkĩtie mũndũ ũroiga nĩ airwo nĩ maheni mũndũ ũrauga nĩ airwo ũhoro ũcio nĩ maheni however koguo ti kuga atĩ mũndũ ũcio angĩthiĩ na njĩra ĩngĩ hihi ndangĩgĩa na kĩ no njũĩ ũhoro wa ũici nĩ maheni reke ngwe mũhuano tani reke example tani tondũ no mũhaka ngĩcoki tondũ niĩ ũngĩnjĩra atĩ na njĩri ingĩruta capability ĩyo nĩ ũndũ wa rĩrĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe one ndirĩ na macinarĩ atĩ rĩu ĩyo nĩ mũici mwendaga arutwo macini na mbeca arĩ mĩcinga ngwĩre ũndũ ũmwe kũiga tũtige na debate yo tondũ rĩrĩ tondũ kata tũgũturithia ngoro cia andũ angĩ na tondũ matirĩ nĩagĩathiĩ kũndurithia tũthiĩ ũhoro wa ngĩuga kaũndũ ũguo nĩ ũretĩkania tondũ ũrĩ mbunge ndiretĩkania nake ũyũ ndĩmũtĩĩte mũno kwanja ndĩmwĩtaga maĩta na rĩu ndĩraigua ndĩragega mũno nĩwe tondu ndĩraigua akĩaria ta andũ arĩa a opposition arĩa tũcindanaga nao cia mũng'ethanũro tondũ andũ acio rĩ rĩrĩa macinda rĩ moigaga nĩ kwega mangĩaga gũcinda rĩ makoiga ti kwega rĩu aroiga gũtirĩ ũici tondũ nĩacindirĩ nĩkĩ aroiga ũguo rĩu nĩ tũng'ethanĩire nake na nĩtũyainjokie mamu arĩkie ũtũma njuge atĩ gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩega rĩ nĩũĩ atĩ kwathuranagwo na ibandĩ ID mũndũ okaga na kĩbandĩ no ũkorwo mũtiũĩ inyuĩ mũndũ okaga na kĩbandĩ arĩkia gũthurana akauma hau agathiĩ kituo kĩngĩ the same mũndũ agathurana ta maita 20 kana maita 30 o mũndũ ũmwe rĩu ũcio ti ũici kenjoke kiuge kiu tondũ mũgwĩ wa ũtukũ rĩ ũcokagĩrĩra wokĩra wa mbere witũ ũngĩokire gũvote na ID peke yake nĩguo tunywo watunyagwo ĩkaigwo niĩ ndarĩ wa municipal hall polling center ya Murang'a ĩkanyitwo ĩkaigwo nginya gĩthurano ithire ũkethi na cira ũheo koguo hatirĩ na possibility ya ũthiĩ ũguo no ario horo wa kengweria number 2 ũngĩthiĩ wenda ta ya gwitũ Murang'a ũhoro wa ũrĩa niĩ ndasapotirwo support yako yarĩ icagi-inĩ na nĩ polling center cia icagi-inĩ ũrĩa ciarĩ cikoragwo ci ĩmwe kũrĩa ĩmwe kilomita 10 niĩ nĩkuo ndahetwo 90% ya support yakwa in fact urban center nyingĩ na nĩ ũrenda ta kũu nĩkuo ndakoragwo ndĩ somehow weak tondũ niĩ support yakwa ĩkorwo ya andũ arĩa a mashinani kũrĩa andũ arĩa icagi-inĩ kwagio nocio nĩyo multiple voting tondũ kaingĩ ĩguanĩkaga taũni tondũ taũni ũkoraga polling center ĩmwe haha ĩno ĩngĩ yaha kwa mũndũ nĩakũhota gũthiũrũrũka ũyũ at a minimal cost maybe koguo no waririe cia kwanyu cia kwao tondũ cia kwanyu atĩ ID nĩ kuo yoyagwo tondũ ngratani ha ndigwĩciria nonya kwanyu ũratuĩka atĩ Nairobi yathamĩire Kiambu kwanza ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũici na ngiuga ngwamba kuga ndigwĩciria thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama ndĩ mũgeni ndongoretie kĩama gĩa TNA mĩaka 5 ngĩkire nominations cia 2013
higwera actually thini wa county twari na powers itari ujubiri gutena powers icio thini wa county kogwa had the powers ya kumenya ura kengerigo na gitangerigo na ko ni jweri ginya githino la gikoro kihiana apart from ugo turi uhoro wa ID provincial administration thini wa Kiambu yari compromised. Niye mwenyewe ndathire polling station ithatu Gatundu na Limuru. Muthigari ena uniform akanjira madam woka guthurana ngamwira ii ngarutirwo karatathi. I have those papers even today. No ni gode ntagira kwaja muno horo wake amakiugi akwa nyendete ugu. Ngaheo karatathi kandikitwo governor arendekana thurwo na woman rep na MP senator ndekiragwo. Yone police station ngauma Limuru gathi Gatundu kuranie hikete police station ya kuria hikete kahugwini nursery school kura mai mathaino ni wari agent muthigari akahe karatathi okage andu aguthura otakari okohete na gwenda kwaria mai koroke muri aragia ma umuthi juge nie mundu atekumenya akenjira madam murenda guthura u kimura gukurane yakwa akenjira ihi ndiroda guthura ngimuria niki tondu ku turathura ngania na ngania na ngania na ningegweta opposite yacio agweta ngima uma ndirathura Chania kisha na nisto muwe kwanza uko ni watu ninirie njohi cia Kinyago no tutirathura nyoka na matumbi mayo ndamenya nini uri candidate ngimwe nyoka na matumbi mayo uruga atia Chania kire wa Kabogo ngimuria what ni umwe mutumia ucio we turerirwo washa turerirwo Wakabogo ngimuthura guko turerirwo mu forithi wena uniform na akihe karatathi ngimura kinya bende githiathie neguka riu agicoka unjire gutiari na wistora tathi tumaga ko mu forithi mu mero na nokite guku reinforcement tu aruta wira Kiambu arute turatathi ku wanyita ngithi gatwanya gatheka na ni ndi washithika gucerwo na kurerwo giko utina ballot papers ya woman rep yule ballot papers ya woman rep shiko guku ngiro ni ciukite kumako shikato ni arehete what ndahuye ngari mwaki here tari na ndereba nginya gyotaring center thika ngemera ucio ararehe na ni rehe kwa ngurwe reure kangata agitwira gutiara na uici kagata no die cia gwake Chania ni arugamite na Mrs Bugwa ni arugamite na tucoke horo ari na njuge kaundu kanini atiriri tugicoka ugangi uhoro wa kiama kitu kia Jubilee tutigera ukihura handu tutigekihura turi ya Jubilee dani na turenda rere president witu ashiri one kura ndio ucio macio mahe tukirere no wega kugetheria neke point ya mwisho tondori twatheria tu neke gwete tondu he mundu anoka haha akari horo ucio ndiariho konu wega na ndiari horo icio ya amura please ewo deure kejari oro amurangani wito itonire ukiugira gutire kundu kwa nawo neke explain he mundu okire akiuga opposite yo to tari haha tutikure hari digoteteria asa bodo kugoka ndo kamwe tu kirege kama hiya dikotetia bodo just to explain how I won the ticket done litamuhua to no won producer itoni atwira atiriri debate ito hiba kwa horo ndeke na ukuduga ndio maikore ketukia atiriri Mrs Bogo abere tukaga kugatiriri nominations ile kuo matuko mego kari guthonde kwa mithigi na mitaratara bro tondu tukia mane kyo ile becha cia mundu no wega kugia na waragania hari horo wa githurano ndio kana no twagito turi gwito horo wa debate yo murenyo ndio Mrs Bogo netiriri gutire na mwaki toria wari ku 2013 tondu maita maigendo neta matale maraigwa mwago wothamaki na gukaga tari 2013 kwa no horo ashira wa ICC no gira bare re ari no adirikari ya nusumukate katagata ka the prime minister na president adu no moiga ka mundu uyu uri kuhana niko kwa na itumi itiganete no ri gotiko tire na gitumi kigima kigirwa te adu mena mauigui kana fakta wa kumira guthura kugwe kwate riu ri nimekumira gurupu ici ciothe uraigwa igwetetwo ri ta ino
tuko mbere ri na riu ninge Uhuruto Express ri na icio ingi cia youth na atia ri ona ici nicio irakia mwaki ucio wikuo tugikuhiriria haria ri ukumaka muno andu megukorwo mena mwaki ni scientific kano gikundi kiu magara taune twarira maiko muthenya ule ndari Nyeri Friday githie handu heta tukiinuka ri he handu hetagwo kankosho wima kia ngwaci njoe ni uwe hai na kirori kinene muno na inaki nari njuka gikiga kari gakwa nduga kwa kanini mo gikiga thutha wa kirori kinene muno riu ndakigwa te tutumetwo ni Uhuru wa Kenyatta ni mukawa muthura na ni ciana ciario ciana ikauga twana tuga ndukari gwatiriri ona ngikoro ni nyinge ave scientific ave empirical ne ikundi ikumathira muthamaki kana andu hi mari wira Mrs. Bogwe riu ria turona ri riu ni ndirari uhoro wa gikundi kiria ndi wake kiu kia Uhuruto Express thaisi twina inyuiri mekuria gwitagwo riri Nyandarua ona ira marario Nyandarua na mathiururukite muno maririkirio kuria Nyahururu niku maririkirio na marathi door to door na wira uria turaruta wa kwira andu no ne andu maroimira na uingi ona no uge ni president we hau tondo maigua ngurubu yo neo kari maroka othe ngurubu marota kumwitikia ni maratwitikia we mutikikea kamundu kamwe ne kuonana hau ne kuga ate ne tugathura na oguo kamwe no majority ne ara maroiga ate ni makoimira ani magathura president ithu twina witikio munene muno wikuhiriria haria mwisho ino wa mweri wa Julai ri ni ukuona mwaki uri gukorwo ukirite uria gukorwo guku bururi uyu na ni turawona ugia kana na ni twari ni tutrai tukimeraga thirikari ikite aya tucindanaga nao ri maroiga tugeka na gwika na kuga ni maundu maya ni maundu meri tofauti tondu marera andu ati wona tu thirikari tugeko ona maundu mangi matangihoteka ati mwana rirwo cukuru na heo uniform na heagwo irio na ko maundu mothe ndari undu arikaga wega no aguciara mwana all maundu mamwe ni impossible tafadhali matingihoteka nimo maroiga no riu ithu turamera tiriri maundu maria thirikari ikite na ni marake mona na maitho nyondo agitumi kiu nyu mutikamake we kunye kukuhiriria haria Julai mwisho-ini mwaki uria wiguku ni munene muno Brady na ni urakio ni ngurubu 2013 wari thiini wa kiama muno mutongoria munene twiha ukirora hatari illusion hatari maheni kana maundu ma kwegereria gwenda kuga atiriri na gwenda kwaria uhoro wa ikundi kia Uhuruto Express magiragire kumiragwo maumirite ona na tikuhiana mikana haro handu hangi ahingicika gutire mundu tori o mawaithurano no dute andu ni bahudi ya Gatanga na ndehe Thika moke mathure tondu kiona andu itugatanga wanyita no gwatuka ni ndagwa githuro na njikare nyumba andora mokete makirite rwiro wa Canya meka guthura Kiambu magakirio no rui no moke mathure Kiambu kugo kumira gwitu otukangata agweta hari mutongoria wa bururi ni undu wa bata muno na ti undu wa guteko for granted timu ino ya Uhuruto Express tondu andu ara mokete guthura kuria turi tondu wa utongoria witu tungikoma tariki nyanya matingiumira tondu ni joy kuria mari joy kuria maumite nigetha makinya kuria mokire koguo hena bata munene muno tunyitirirwo ikundi kia Uhuruto kinyitiriro nginya ikaya muico murayo indo tutihetwo indo no mangituhe mekire kirori kiu magutari no kirithi no guthina mbere na kia wikiro no tuguthina mbere kwena youth aingi muno mathamaga right now turario uguo kuna national youth council acio no tondu mena mayugutukira ona maguthi maguru muno ri na all right now kumagio muthe ni mekwanjia gucokaniriria mundu wothe ugikorwo athamitie kura tumenye uria akauma kuria aikaraga aikie kura kuria athamirie kuno kan tawira murito muno tuma haha ni ndirathithika ku lounge undu ucio wa andu ara othe maiko mathamitie kura nigetha tumenye magathie magafacilitate mathie magathurane koguo twina wendi munene muno ona thutha wa kugwa ngoro itu hari Uhuru Muigai wa Kenyatta itieherete ni tirathama na kiamini kia Jubilee Maiko turatie na mundu umwe thiini wa kiama kiu kianyu akanjira guo ore menagu nati wakoraga kwina mundu urarugama MCA guko Nairobi ta Dagoretti
akeruta gicagi kia Onyiri no gioka akekwa ni horo wa ma ugagithamia andu Kiambu akimaitirira akimatha kuma Nairobi akimaitirira Kiambu ni horo wa ma na Kiambu guka Nairobi akekwa kana ndagakorwo ena capacity ya kugera andu acio kuma Kiambu amacoki ugakora ta Nairobi eiki ndiukana muwe kindu kura 150 cianyu ni cia Kiambu thino wa Nairobi urakora ti kuria ciari mundu andu mathamiri bakore bakazi makareho kuria kungi ati ugakora irungu akangata ati siasa ici ri mutigucikana miugithi na hwe no nginya mugaikara mukamenya ati ni kwari na ngania marugamanaga na ngani strategies akiuma ku agithie kurugama kuna na agithamia andu ati no nginya murera mundu ucio mureterere mundu andu aria wakirutire kuria ri tugukatia nao ona second good example Peter Kennedy Nairobi na ni wagatanga kangata biamye andura maumete gatanga me Nairobi aige aria mathamite kuma gatanga me Nairobi na kogo tukiaria maundu harau to express irokira kaundu kangikeho ati ni kura cia president turetha tukigutha mundu uruga gite na mbemwe ni Uhuru tukamya tota kugutha kura ya Uhuru yumite gatanga i Nairobi hau no irogo turoiga ati to hwe dau niho maiko turauga ati kwina ikundi nyingi no aciro maiko ucige haha ri tiga toguo turona Mrs Bugwe itondo nginya mere wa boy kuna andu agima muno matari na maundu marathi ndo tundo ati ni muratumira besha na maundu matari scientific toguo twakwira ndona ta wa maka ati kwina kura nyingi muno rege half a million or even a million mugukora andu acio matikaumira tondu ni kugurwo maguritwo magatwarwo kuma gituo giki ni muteti wacokiria kigwa ni mureciria maundu macio kai no rwimbo muraina mugiciria ati kura cia hau ni ikoimira ni cia Kiambu Kabete isikire mwena wa Dagoreti na Gikuyu sikire mwena wa Dagoreti muciikite karua kia basi Nairobi ni mara maundu macio ile zekema kia Jubilee maundu macio mothe ni tondu ati muri preoccupied muno na kugura andu aidi asa ati independent acio ni muri preoccupied abakura maundu macio kumutaithia nekejuge kaundu kamwe kaundu kamwe ria twekaga ithurano tweraga andu twarikia nominations meteke gutu support nigetha to focus na siasa cia Uhuru wa Kenyatta na nikio aya turamakinera tondu ni meherire maru magituma sama auto focus no kuri makiregete makathi na mbere guturenga maguru tuka focus na siasa iria imbere no ngai ni turake muhoya gituya hinya na turagithi na mbere bado ku focus na tugitoka ku focus tondu ni ntani ndiri mware mara focus muno tugiteithia Uhuru onegiti muno kwaja tondu dikirithi ni wa Jubilee na riu nona wi seneta no akira riu maundu magifuri makiria njuge kwere mutona ge discussion no kwa kaundu kega muno thina wa rendi ukaagia atiriri ati ni mane gukirora kura ici iria andu maikia no so consider kura iria andu mataikagia tondu icio kura ri ungitwakora percentage ya cio ri rimwe ni constitute almost like 15% ya kura iria potentially cingĩkĩrio Uhuru koguo no kĩroraga mũndũ wa kondi kana wa NASA mwena ũrĩa ũngĩ rora andũ arĩa maikagĩria kada NASA na kĩtwĩtaga implication na njĩra ya wĩthutha rĩrĩa waga gũthiĩ gũikia kura rĩ nĩ ta waikĩria NASA tondũ ũngĩthire gũikia kura rĩ ũngĩikĩirie Uhuru Muigai wa Kenyatta so njĩra ĩmwe ya kũensure kura icio 15% ya andũ arĩa mataikagia kura nĩ maikia ikoragwo one andu aya arĩa maga kuingia nominations mathi na mbere gũtuĩka engaged nĩyo nĩ point njega number 2 andu arĩa twĩtaga kura iria transported ũteti wa transportation kaingĩ ũkoragwo iria twĩtaga taũni nene generally tondu kwa mũguo ta Nairobi tondu nĩ ũritũ ũkore andũ marutĩtwo Kirinyaga makarehwo Murang'a tondu mũndũ ũrĩa ararũgama Murang'a agĩka mathabu nĩ atĩ kura icio no transport ya kura nyingĩ mũno cikĩgĩa na any political impact thĩinĩ wa kũruta Murang'a no Nairobi kũrĩa andũ macindanaga na kura 1,000 ũngĩrehe kura ta 50 rĩ ũgũkorwo wĩ matũmbere koguo rĩ andũ aya Nairobi nikio uronaga makĩirie biũ mũno na magathaithwo nĩ president makorwo onakorwo no wagwa na wacokio kando na nikĩronie president kwa mũhuano mũndũ ta Maina kwa Kamanda ndanaikio haraihu mũno onagwo mũndũ ũgwĩtwo
mheshimiwa wetu Bogu akamukuji onaka no mwagato engage nigira twenishiwe hiya gikoeka utakawekite tutikwa ukoro adoje matino kawikia kura nitogo trace adoje yo kuria mari twenshone maikia kura nigira twenshwe kura icio ciothe nicio kanishikiria uru wa Kenyatta no gauga ati na no gusokera ringi wari undu wa ina fata muno mundu ashido nomination however aigwa urukana ate a support kiama kia Jubilee tondu waga gwika uguo ni ukorwo giteithĩrĩria nasa na gukorwo kihena sa mweke wa ukorwo ikiota guthogotha na guthombotha no Shania ngurie andu aingi makirora ukaigwa mundu akiuga ati ni mane twakiumirira muno 2013 na tukihura kura na tukiragio ginya thakenda cio tuko andu mararaga itu ite kuria no mundu acoka akaikara uguo kauga atiriri no ndathuthuria thirikari iyo uguo irekireri ndona ocio ndoira nyamiko iroho igatwarwo na kuria kungi kwa ngetheria itu angetheri no maratwarirwo nyamiko no marategerwo ukoria atiriri kaithue tukirire tene uguo ri nyamiko igoka ri gwitu ni mutira ni mwago thamaki kaigo hatiri mundu akauga hatiri mwago thamaki turaigua haha reke njuge miaka no ni minini muno ya mundu gukorwo ahingia bururi wothe wa Kenya na oguo ruga undu kwa kurorina gwitu ri maita maingi ndwe yanjagia nwenda moto jaga ira na igenya ne ya maita maingi no ginya wambe wetherere ari angi ngetha makuhire andu makuhiririe na tutingiuga ati uthamaki uyu utigeretie uthamaki ni ugeretie to tungirwa thiini wa devolution no thirikari ya Jubilee na no thirikari ya Uhuru gitiguo na nie devolution ni takura nyumete devolution to njika program cia maundu ngurani ni ndora ni igeretie kuruta wira na gatone thirikari ya Uhuru koguo ndikwenda kuga ati matirutete wira nigwenda turora tukona waririkana handu haria nigwenda turoria riri Michael kaimya urenda kuga miaka ene rari atu no ni thirikari negarete muno wategwo indo ciireho ciigirwo hau ri koragwo maguta maya matharari twara kuria kwangania uika no no ruga turona tanya mikosi yathio kundu kumwe ciothe riri ngenda gucokia hau gwenda kuga atiriri o hindi no turathiuruka na timu ino itu tureka kindu twitaga civic education ni turathomithia andu tukamera atiriri thirikari ya Uhuru ekete Uhuru angithurwo ri ni muwe piu president witu roho wake wira wake ni mundu tari wariri wa mwena umwe ate oige ati ni andu akwa aciangidigani akoragwo akirora andu othe tari kuria gwitu na Ikuru ri ri mukigweta ri oro riu aria IDPs aria mena Ikuru ri William Ruto ori last week arari gwitu na andu maraheo title deeds na aria ngiri marakiheo mbeca iyo toria aria angi makoretwo magikwo taria mahetwo na kuria githii riu ngioka gwitu na Ikuru ri amwe riu ni makirite na acio angi no metereire na ningumwira inyu andu mwe na Ikuru tondu ni murathikiriria etererai ona inyu mutiriganire ne mukuririkanwo ihinda ria kinya ndenda kuga atiriri uyu uratu ututengeragia ri uyu wa opposition ri gwenda kumwira angithurwo wa mbere ni kwirihiria ni turathomithia andu aitu uguo ati mundu uyu angithurwo ni kwirihiria riu ningi maroiga atiriri ati angithurwo ri atuike president ri ICC president na William Ruto mathie kuria Hague macoke ku bururi wa ugeni mathie ku waiguo na maroiga riu inyu muthikiririe ri tokai ha kivira tondu twi guku Nairobi karorai nyumba nginya umuthi ituragwo ne andu matoimaga nyumba ciene matirihaga riu na maroiga atiriri wona matonya ri manyumba maririhagwo raithi ona nyumba atitirihagwo
uruwaigwa kindu ta kiu maundu impossible riu ni turathomithia tukamera ati eke ituthure Uhuru Muigai Kenyatta tondu ni mundu wina maono ena vision no ndi wa kwirihiria na ndaroraga mwena umwe ni ararora mwena uyu na tondu ni mutongoria tondu president witu ri ni mutongoria uyu ngiri tutimwita mutongoria ndorora tari guoya murendia hau tutine guoya ithu ni turamenya murendia tondu mundu ahota kuigua tari utamuka tari guoya murenderia andu tutiramen no ni turamekera guoya we tukamera ati mungiraga kumira inyuire murege kumira president witu acokio hegi na deputy wake ri wathi atia mungiraga kumira ri andu mukaga nyumba cianyu mundu agatonya tari watonya gwaku bwana Njenga agatonya gwaku koiga ndikuma kana tako waihura kuria ndira ona ndoro ngirathumburie muno wa mundu no mukani turamekira guoya tukamira muhaka mumire tondu mugakumira maundu maya na maya ni magekeka atoke aligora ici Johina Busara icio tukwaria maiko tareke tutwike nau niho ndina thina hakwa mwene na ni ngwikimure tuko tukiuria ciuria hari andu ayothe mareka kambeni ri irogwa Kenyatta ugura 2013 president ari na shira na munini wake niguo kana tiguo na circumstances iria ciekuona cio ciari kuo hindi kana tiguo reke tuge ciari tofauti tondu kwa na shira no maiko thini wa matura maya murorura inyue ka mureta Uhuruto kana Express kana Bere kana Ando kwegina tutu itiganete nyimbo irainu na wega twire andu uhoro wa ukabira ningi to mwega maiko 2013 thini wa tutho wa muthamaki county icio 10 andu 453 mateumirire gwikia kura mateumirire tiga magaikia kuri u mateumirire andu 275 kwambiria na kwanyu chani andu 367 maikiria Raila Odinga wakangata uyu na ngiri 10 magikiria Raila Odinga andu 275 makiumira magikiria Odinga utire na tereri hare gurufu ici cianyu nyingi tiga gutuhari turie kiuria kiuri kuri mundu uri raikara ayuria tereri andu 273 mamenyete president ari na cira na mateumirire gwikia kura ri niki aya na maumirire magithie gwikiria opposition ri maumirire niki iwa Kenyatta wele adoya ale mataumirire na acio maikirie upinzani kuno hoteke kuihi mationete fatawa usapoti thirikari ni ndu aitumi ngurani koguo kandu kamwe ya magikoro magika mundu wothe rathiruka ni kumathomithia fata na munyakore andu monete na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na ni nie taru na gicokia giaku na njokia giaku digitanirie ta gwitu ni kiharu nituteithikite muno Uhuru wa Kenyatta na ogethura president peke yake mathina mamwe tuikagiria Uhuru na mahiti make nithuraga MCA nithura mundu gwitwo MP governor senator women rep kogweri taru mathina mamwe kana wagi wa maendeleo rimwe ni umanaga na hihi gukora mutongore wa thura ndena kiu gwitu muranga horo wa nyamukwa ri kiharuri he tuhetwo nyamekwa nyingi muno unathire na nyamekwa ta icio cia gwekate nyati agwekitwo gwitu kiharu nyamekwa wa ciondo maendeleo au dimaji ni kumaanisha wewe kwa nyuma yako dhumu na mimi uroko kwenda bodogire kule ciondo kia tumia hivi wewe urewe au maendeleo mara yetu kwa nyuma kwa maendeleo kiharu tutire twamona mbere-ini iyo na mareto ni serikali ndio nawe kwa kibota kama ki muno ni fara wikira rami emwe kilomita emwe cost about 50 million kwa weko ikidu very expensive kwa mwe consider ni kumaanisha Uhuru ni amwendete muno na idwe idinkaida kama ya Kenya kwena fara inya raishi china contractor budget ya uzidodeka na me at a certain stage tena fara imo tutaya kabiro already contract ni ajiti ndio wetagwo kigetuini ukiringana nyiri ugereire umereire ugithimukure-ini aya kundu gwetagwo wahundura kiria-ini uguka kuma handu hetagwo Gaturi Githanga kundu gwetagwo Mugoiri wa Tiri icio ni bara inya na tutire tona uruto ucio kuma uturaga Murang'a county kuma 1960s niguo kiharu ya mwisho ya kigo bara
mbere ya mwisho niguo tuonie barata icio koguo nĩ kumaanisha thirikari gũkorwo nĩ twĩcirĩtie yathondeka bara icio guo nĩ kũdipendaga na lobbying ya member of parliament tondũ member of parliament nake agire one agathi agetie bara yo mbere ya andũ agathaitha munene nake aigua member of parliament yagweta kaundu akamake pledge ndocoke otithio githi ministry o hindio githaithaga nigetha maririkane ukamaririkania nigetha magicoke mekire mbeca na meke contracting yo bara koguo ri na tukibrema Uhuru no mwaka twethe role ya member of parliament ya kulombe kuingira wabici icio nigetha maundu macio mekike nigetha andu mone undu ucio ni watwika koguo tagwitu aya moka ona ithe campaign ya turera andu tagwa kwa kero ndamera please ensure ni mwokira tena muno munyite Uhuru muno no tunyite ithu andu a Jubilee nigetha ki project ici itikana ruga na bada ni ruga maganeke ngire tarura irangige ici faraici nyingi cia kuona o budget yo mwaka koguo ko mwaka toyo gakora ihi fara ni yetolete kwa muhwano 300 million mwaka cio gikayo 300 million koguo ko gigira thirikari ingi itena priority ya faraici uria gwikari no gucikaja iseje priority tore bido icio githumo kwa muhwano so ithe turathi tukamera no rorani maundu mare Uhuru ekite rokani tene nigetha tuenshiwe mwaka ucio ngi no cio ngi allocation ya bara ino ni eko na tuenshiwe maundu mathi na mbere of course nikio efata guthura mutongoria mwega uria oe indo icio mireha ngetha project icio cirike otherwise no Uhuru angiriku wage gutinda kiririkanagia ni member of parliament most likely kana senator kama age kurika tukikiria nyongerere kaundu ndona ndaigua ngihea tondu riri no kani andu akura andu independent tugicoka ni tukwaririria macio mau tukwaria tondu no muhaka tukiaria hau no ni kwenda kuga atiriri riu ni ndi women rep na Nakuru county no horore munene andu ana ikuto ni murajigua ri ni mwe ati thirikari ikite maundu maingi muno ithu turaturite tutari mbeca ithu atumia no mbeca ni turaheirwo last year but one na tari uko ito na Ikuru ri nigetha mumenyo ra thirikari ikite ri kwina ikundi twitaga CBO cia atumia ni tumahete bia na ni moyo wenywe na ni mambiriirie kuruta mawira ma business kugura mburi nguku uguo yuthiri na Ikuru county inywe ni mwe mbeca iria tumuhete tari kuri yuthi imwe ya Naivasha mena bakari ya guthondeka migate na mbeca ici mahetwo kuma kwi mbeca cia thirikari kuri yuthi mekore ya Bahati magurite broti igiri na ni yuthi kuri yuthi Nakuru West maragurire tukutuku makuagira andu mai na ni yuthi kuni yuthi ingi magurite viki ange na ngari makagura na ni yuthi kuri andu disabled tuhete besa kuria witu kaunti ya Nakuru na ningi muno aria tuhete last week ndiraheanire milioni 16 na igana ria 87 amwe ni youth na disabled na atumia besa besa sheki na nituheanite hema na tukaheana ite riu andu aya ari ona ngwiciragia ibuku ria Ngai he andu hoigite atiriri mwi maitho na mutikaga atia na mutionaga na ngene matu na matiguaga hatire ngaja maundu maria thirikari itwikiire inyui ni maundu maingi muno no muririkane andu aya angi maroiga tugeka atire bwana wa ihura kwirerwo ri nikuo kunengerwo tuwe atia kana no kwaria mararia mageka atia tutakiri tuona ona guti undu maratwira ati twikite maratwira tugeka arabandi asa keke tobe twikiria au ndiri tuguka tutenderie ba muno tukiuranagio no horo cio ciroka tondu hakiri ciuria nyingi muno irakeyumiria tukiaragio no horo cio akuga ati ithuothe tunyitane kana mundu no independent kana udikana mundu ucio ena aria makaumira mamuthure mutige gucogothwo rio na tudirikana wega ati kioneki gitu ni ya guthia koguo
Irongo ndicukwaria Irongo kari mundu maruaga nake aikaraga kari akaruka mundu mundu roria na kuonete nyitete mundu ngingo no tuwiciria kumureka na irari akakane ya mundu nitabarira akimuri haha ni kumurika maundu uria maikarite muthenya umuthi turariria uhoro wa migithi iria turona igithio tukorania atiriri hihi migithi ino niragukinyira we na ni maroka magakwariria magakwira gitumi na bata wa gukano kila mweri cinyanya uthie ugaikie kura tabarira akimuri twikirie tucoka kaida tare kunene